mibango ya gutheria rũĩ rwa Nairobi ikambĩrĩria itombo-inĩ rĩa Ũndĩrĩ. Riboti kuonania wongerereku wa ikuũ cia atumia makĩheo ciana thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Na minista munene Musalia Mudavadi kũria atongoria a ithũĩro rĩa bũrũri marutithanie wĩra hamwe. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tugithi na mbere gũtarĩria marĩa marathi na mbere kuhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mani mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ, andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ ana mararigitwo thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtigwo na nguraro kũrũmĩrĩra haro cia arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Isiolo muthenya wa ira. Arĩithia kuma ndũrĩrĩ cia Samburu, Turkana na Somalia nĩo maragucanĩria nyeki. Atongoria a kĩũteti kuma kaunti cia Isiolo, Marsabit na Samburu nĩ morĩtio kwĩheana nĩguo kũnina ngũĩ ici, aikari makiuga nĩo marĩ na kĩhonia. Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ munene wa kaunti ya Isiolo nĩ kwa andũ atatũ mararigitĩrwo rĩrĩa ũmwe aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Archers Post kũrũmĩrĩra ngahĩha cia mũthenya wa ira gatagatĩ ka arĩithia a mahiũ makĩgucanĩria nyeki itũũra-inĩ rĩa Mlango kaunti-inĩ ya Isiolo. Gĩkundi kĩmwe kĩrerĩkana kũingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yene gĩtarĩ na rũtha na gũcũngĩrĩria ndathũkanĩrio ya mĩcinga, ũhoro ũrĩa wekĩrĩtwo mũkonde nĩ komishona wa kaunti ĩno Joyfrey Omoding. Haro cia nyeki na maĩ gatagatĩ ka arĩithia icũngĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Na nafikiria watu wa Isiolo hawawezi kutoka hapa kwenda kwa kaunti ingine, na hawawezi hata kuturuhusu kwenda kwa kaunti ingine. Juzi watu wetu walienda Tana River, sisi wenyewe tulienda kuomba watu wa Tana River waruhusu hawa kulisha mifugo yao huko. Mwaka iliyopita hao watu waliua watu wa makaa na wamama tu wale wanafanya kazi msituni watu 25. Wakarepu wamama 4. Wakaua vijana yetu watu 9 na hakuna hatua yote ambayo imeshukuliwa. Tena mwaka huu wamerudi na wanasema kwamba hatutaomba nyazi. Na wamehapa ya kwamba watakula mali popote pale. Hii ni kitu tumetupoteza watu wengi sana Isiolo. Hawa watu ni raiders. Hawa si wanalisha mifugo, wako na nia mbaya. Na kuona itũũra rĩa Mlango nĩ rĩkoragwo na tharĩkĩra mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa mũtukanio wa ndũrĩrĩ iria ikaranagia hamwe. Maabitha a ũgitĩri nĩ matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũhorohia ngahĩha o ciothe. Tulikubaliana ya kwamba Mlango ni hotspot na tunataka Mlango waweke security. Na nashukuru CS Kindiki alikubali kuhakikisha ya kwamba hiyo security itawekwa. Hivi wakati nilikuja hapa hospitali nimeongea na yeye mwenyewe na ninapenda kuelezea wananchi, amewapa pole na amesema ya kwamba anatayarisha hiyo askari kupelekwa Mlango. Maya magĩthiaga na mbere atongoria a kĩũteti kuma kaunti cia Samburu, Turkana, Isiolo na Marsabit nĩ morotetwo nĩ kĩrĩa aikari marauga nĩ maracogera ngũĩ. Amwe a aikari marauga thengia wa mbeca nyingĩ kũhũthĩka mĩcemanio-inĩ ya gũcokanĩrĩria thayũ. Tharĩkĩra no irathiĩ na mbere na kuongerera namba ya maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Isiolo tikĩo kĩhonia gĩa gũtũũra. This county hosts more than 200 NGOs. Majority of it being maneno ya peace building. Lakini ukiangalia impact, hakuna impact, ni chache. Because we end up wasting resources and we end up losing lives. So it is all about honesty. If that honesty is not there, hata ukiwaleta hata kambi ya jeshi kwa hizo area ambayo watu wanazozana, itakuwa ni kazi bure. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Isiolo, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki nĩ eranĩire gũtũma maabitha a mũhohio icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ngũĩ cia arĩithia kaunti-inĩ ya Isiolo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukiuma kaunti-inĩ ya Isiolo tũrore kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa munene wa maminista Musalia Mudavadi nĩ orĩtie atongoria a gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri manyitanĩre nĩguo kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a gĩcigo kĩa mwena wa Busia, Musalia orĩtie atongoria metheme na njatũkano gatagatĩ kao na marutĩre mũingĩ ũrĩa wa mathurire wĩra. Masewadia wa Mũrĩithi nĩ aratũtarĩria.
Isera ria munene wa maminista Musalia Mudavadi kaunti-ini ya Busia riukite na muoroto wa gucokaniriria atongoria gicigo-ini kia irathiro ria bururi na niguo kuretera aikari mitaratara yothi wa na mbere. Musalia augite gicigo giki ni kiri na wongerereku wa ukia ukiringithania na icigo iria imarigiceirie undu uria ucungagiririo ni mbara cia atongoria mabinda kwa mabinda. But we are not enemies, but it's also a time to say, my brother, we scratched your back. It's also time for you to scratch our back. Atongoria a ndũrĩrĩ iria ciaragia rũthiomi rumwe kuma irathĩro ria bururi maugite niguo guteithia muingi no nginya mathiũrũrũke na matura makimenyaga mathĩna marĩa muingi uri namo na uria ungienda gwĩkĩrwo nĩ thirikari. Siasa, you don't do politics for the sake of politics. Politics unawakilisha watu. You carry aspirations of people. Those who voted for you and those who didn't vote for you, mukishamaliza, that is the way democracy works. So lazima tuone tutaenda namna gani. Ibida-inĩ rĩu Musalia ni amenereirie miario ya mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ya kuga ndaratambura William Ruto ta president, guko Musalia akiuga ibida ria kithurano ni riathirire na rĩu ni ibida ria kurutira muingi wira. Uchaguzi ambao wa Kenya wamekamilisha umepigwa na umetekelezwa kulingana na sheria, na yale matokeo ni matokeo ya halali, na yule ambaye yuko mamlakani kwa miaka 5 ijayo ni William Samoei Ruto. Tulikuwa na kura ya East African Community, wabunge ile bunge ya East Africa. Tukasema sisi Walia tushikane na wenzetu wa Mount Kenya. Lakini Walia tukakuja mahali tukagawanya Mount Kenya tulipelekwa State House. President akatuambia sisi wote watu wa Kenya kwanza tunapiga hivi kura. Lakini wakirudi sababu ya umoja wao walidefy president na wakakuja wakafanya vile wanataka. Umenipata vizuri? Lakini sisi Walia tuko number 2 ama Western Region. Lakini hatuna hiyo namba. This time we are either the government or within the government. Musemani-inĩ ũyũ Musalia ni aratugirwo nĩ kĩama kĩa athuri arĩ ta mũmemba wa kũbeana mataro gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tukirora kuria mwena wa Naivasha kuri na wongerereku wa atumia aria marakua makiheo ciana thibitari-ini wa Naivasha kuringana na riboti iria ikinyeire bunge ya kaunti. Makiria ma atumia 3 ni makuite makiheo ciana kahinda-ini ka mieri 3 na riu kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya kaunti ya Naikuru irenda thibitari yo yongererwo arigitani na aria maragonderera wira mafuto. Aningige Wanyamu ena riboti makiria. Kamiti ino ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkinyĩtie thibitari-inĩ ũyũ wa Naivasha kuona mũikarĩre wa arwaru na mĩhang'o ya ũrigiti ũrĩa ĩratwarithio na mbere. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, kamiti ĩno ĩkĩhithũria mamwe ma maũndũ marĩa marahĩnga ũtungata gũkũ na makĩria rũhonge rwa gũtungatĩra atumia aritũ mathiĩ kũheo ciana. Ũmwe wa maũndũ macio twamenya nĩ gũkorwo atĩ kwĩna ũnyinyi wa andũ a mandagĩtarĩ na nĩ twakorwo tũkĩũria kaunti itũ ona thibitari ĩno ĩkĩrwo gwĩkĩrĩra kũrehe mandagĩtarĩ maingaingĩ na nĩgetha maũndũ ta maya matigakorwo makĩonekana thĩinĩ wa thibitari citũ ciothe thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ kana kaunti ĩno itũ ya Naikuru. Ningĩ nĩ twarĩkia kũmenya ningĩ kwĩna challenge ya ta theater, koguo nĩ tũrahoya kaunti itũ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yekĩrĩra kũhingũra theater ĩyo ĩngĩ tondũ andũ kuma kaunti ici cirigicĩirie Naikuru, kuma Nyandarua, kuma Kiambu, kuma Kajiado, kuma kũndũ gwĩtwo Narok makoretwo makirehe arwaru ao thĩinĩ wa itũra wa thibitari ĩno ya Naivasha. Na tuona ndawa citũ ona ciareho ingĩ nĩ irora nĩguo nĩ tũkũgeragia kũrora system ĩrĩa gũkũ make sure atĩ ndawa yareho thibitari ndĩrora. Thibitari itũ nĩ nene mũno na ĩna rĩtwa rĩega nĩ ũndũ wa mĩako ĩrĩa ĩkuo, no kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ mĩako ĩno mũrona ndĩrĩ irarehwo indo iria tũbatarĩte, na nĩkĩo raigua chairman akiuga kwĩna ũnyihu wa aruti a wĩra tondu acio mararuta wĩra
matire maratuika facility itu ndirambiriria wira uguo gutingiandikanwo. Icera ria kamiti ino riukite kiumia kimwe thutha wa muingi kururungana na guteta ni gikuo kia mutumia umwe ari thabari-ini ya kuheo mwana guku kuria morotire ugondereru wa arigitani. Kamiti ino ikiuga makinya ni mekuerwo aria mekuonekana na mahitia uthuthuria warika. No thutha wa kurora ni tuona atiriri mundu okorwo ni ehia hari arari ndugacenjie thina ugatwara thina hari hangi. Okorwo mundu niwe thina ni eherio twacoka twiga atiriri county thibitari cia county ciagiriru ni kuruta wira ta uria thibitari cia private irutaga wira. Ucio niguo thina uria tuona munene tondu mundu ta ni andikirwo ni thirikari riu ni akinyire. Uguo njuge kindu kimwe tureka ni ku absorb kana ni kuoya turoya capacity ri ithuĩ tutahotete gukorwo tukihold. Uguo maundu mau mothe mario na maria mothe twauga twakorwo tukiuria ciuria ni twetereire riboti icio irehwo nigetha tudiru nacio ta assembly nigetha tumenye haria tukwira governor witu haria ekubatara gwika undu uriku ekwambiriria nigetha tugithie na mbere tweheherie occurrences ingi ta icio. Akorwo madagitari mahota gukorwo makiongererwo thiini wa thibitari ino wira ni ukurutika wega na maundu mothe ni maguthie wega. Riu maitho mothe ma honge cia thirikari ya kaunti ya Naikuru mamurikite thibitari uyu wa Naivasha thutha wa riboti cia atumia atatu kwirikana nio makuite thiini wa ciumia cia ica ikuhi makiheo ciana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Thirikari kugerera komishoni ya gutheria rũĩ rwa Nairobi ĩrĩ mũbango-inĩ wa gutheria na kuramata itombo yaria ũndĩrĩ arerwo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo watho wa kweheria mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na njũĩ na kũhinga mĩberethi ĩrĩa yonagĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ o hamwe na kweheria arĩa marĩmaga na gwaka hakuhĩ na njũĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũkorwo magĩkinyanĩrio nĩguo kũgacĩrithia njũĩ. Sasawa. Akiaria hindi ya ihenya riria ritafanitio niguo kumenyerera itomboya ria ODIRI ria mwaka uyu mwandiki mukaru ministry-ini ya maria maturigicĩirie engineer Festus Ng'eno augite komisheni iria yombirwo niguo ikinyanirie gutheria rũĩ rwa Nairobi ikwanjĩrĩria itomboya-ini ria ODIRI kuona nĩrĩo kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ. Is to make sure that we start from the source and clean all the way. So that will be the message and that's the focus of the Nairobi Rivers Commission. We are going to start from the source for us to be able to manage the rivers. This is a precursor event. The reason why we are just building up to the launch of the Nairobi Rivers Commission program for us to be able to clean the river. We will start from the source. I can assure you that is the plan. Niguo gukinyaniria kioneki giki aramati a itomboya riri ria ODIRI makiandikithio ta kiguciririo kia ugendi rungu rwa mubango wa Ramsar niguo arugamiriri mahotage kwamukira uteithio kuma honge cia kuramata maria maturigicĩirie thiini wa thi. Koguo ni kuga atiriri wa mbere ona ria turandika proposal kwi donors ni maratuika kana development partners ni maraiga ni maũndire ni tumiwi tondu na thirikari ya Kenya ni yambite kumitambura tondu ndungitambũrwo na nje utambite gutambũrwo kwanyu na thirikari niwe muciari witu na turaiga muciari witu atunyite guoko na tuike wa gutuoya na iguru na niguo tutuike a kumenyekana na wira uria turaruta na to ũndire tu community ciothe iria cithirũkĩirie bũrũri wa Kenya okundu guothe kwina itomboya. Maĩ ma itomboya riri makoretwo macokete thi kumana na kuingĩrĩrwo na kuhatikwo ni andu aria marimaga na gwaka nyumba hakuhi na njũĩ undu uria utumite guthondekwo watho uria utanyite kuhitukio wa gutemithia miti ya minyua maĩ iria iri hakuhi na njũĩ. Na koguo nikio turoka na watho ucio mweru watho turawita wa securing and protection of our water bodies kana kugitira itomboya citu. Koguo ni twina mwihoko andu ni meguthikiriria githomo kiria tukona nakio maundu maria tukumera makiria ni kweheria miti iria itagiriire na kweheria kana kurima na maĩ hindi agutagiriire nigetha mundu wothe wi kuria rugongo na wi kuria kienda agakorwo na maĩ. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa NEMA Eric Mugai marauga ni matamburite miberethi na ciunirio cia maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Nairobi ikinyite 144 iria marutite watho ihingwo kwaga ũguo mathitangwo. Tiendaga gũtwara andũ igoti-inĩ twendaga kũmamenyithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nigetha meke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire
na nĩ tũgeragia mũno gwĩka ũrĩa twetaga compliance, gũteithia andũ mamenye ũrĩa mareka tiguo kwagĩrĩire na meke rĩu ona angĩkorwo nĩ kũhanda mĩtĩ na gũtiga discharge maũndũ marĩa dischargeaga kũu. Na ona thirikari ya Kiambu nĩ ĩratũteithia tondũ kũrĩa tũrona gũtirĩ sewer nĩ marambĩrĩria program ya sewage nĩgetha andũ makorwo na alternative ya discharge. Maya mothe nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũmenyerera ihumo cia maĩ iria ithiĩte na mbere kũniara na kũma kumana na ũgarũrũku wa rĩera na mũtharano wa maĩ mũingĩ ũkĩenda kũnyotoka. Gũkinyanĩrio kwa watho wa kũmunyithia mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩhandagwo njũĩ-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩrahũthĩra nĩguo gũthambia njũĩ na kũmenyerera njũĩ kuma o ihumo-inĩ ciaguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa Ũndirĩ, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩthikũria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kumĩrĩte ndũgamano gatagatĩ ka aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa secondary wa airĩtu wa Kagumo kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga kumana na kĩrĩa aciari maugĩte nĩ kũingatĩrwo ciana ciao iria ikoretwo ikĩnyita grade cia thĩ igeranio-inĩ. Kũringana na aciari aya, thukuru ũyũ ũrendekithia atĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 3 arĩa matananyita grade ya D, arĩa maranyitire grade ya D gũthiĩ thĩ macokere kĩrathi kĩu handũ ha gũthiĩ kĩrathi gĩa form 4, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene makiuga nĩ kũmaigĩrĩra mũrigo ũngĩ na o hamwe na gũcokia ciana ciao na thutha. Nĩ gĩkundi kĩa aciari mahũrĩte kambenja wa thukuru wa secondary wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kuga atĩ arutwo arĩa matananyita grade ya D+ matigwĩtĩkĩrio gũthiĩ kĩrathi gĩa form 4. Kũringana na aciari aya, ũyũ nĩ mũrigo mũnene maraigĩrĩrwo kuona ciana ciao ikoretwo igĩthomera thukuru-inĩ ũyũ kuma kĩrathi gĩa form 1 na koguo ciagĩrĩire kũrekererio irĩkĩrie mathomo mao thukuru-inĩ ũyũ. But imefika a certain point whereby you are being told two things, yeah? Because your daughter is not performing, you either go back with your daughter home or you transfer to another school. But at this point, these are candidates, they are doing exams. Where do you expect us to take these kids to? There's no place that you can take them right now. Mashule zimeja, everything, you know, the process of transferring students from one school to another, it's a process. So the only way out is for the school to come and give us a letter telling us, now, because your daughter is not able to perform, I'm giving you this letter so that you can transfer your daughter to another school. Gatagati yani tamu yothe ri ciana nikoretwo iga perform wega. Mwana ona ta wakwa gatagati ga tamu kigeranio gatagati ga tamu ri ari na C minor. Mara decide ni undu wa kigeranio kia muico. Na ciana ici irarĩ panikite, walikuwa already washa panic hata wakifanya hiyo mtihani. Sasa turarigwa atiriri tuguteithika atia mwana form 4 na ni ingatwo na araingatwo already January igerire na nginya school fees nyukite oka deposit. Ithuĩ tukarigwa atiriri, ithuĩ turi aciari ri tondu ithuĩ tu wananchi wa kawaida tuguteithika atia, tuteithiei munene wa githomo twa muhoya Mr. Machogu atuteithĩrĩrie tondu ithuĩ twagĩte ũtheri na tũrarigwo na ciana ona nĩ igĩire stress irarĩra kũrĩra. Aciari aya makimeneririe itua rĩa thukuru ũyũ maugĩte mwana kũgwa kĩgeranio ti ũndũ wagĩrĩire gũcũngĩrĩrio aingatwo thukuru kũrĩa mongereire atĩ ciana ciao nĩ irathutũkanio na makĩria iria iranyitire grade ya D gũcoka na thĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Twero tuinuke na ciana rĩu tũroria atĩrĩrĩ twamarehire makemetĩkĩra, how comes thaa ici makinya form 4 maramarega? That's our grievances. We are urging to urge kana turenda kuiguithia uria urugamĩire cukuru ĩno kana authorities concerned metekere ciana citũ irekerie gũkũ tondu mwana wanyitire A na wanyitire E ciothe nĩ ciana citũ na mwana ndũngĩmũte na bado kuratuika kwina tũmĩario maraikaikĩrio nĩ arimũ of which is too dangerous na ciana icio ona cingĩũrio nicio cienyewe nĩ ikũyaria. Ugo ndiroria mwarimu atiriri ongikorwo no kugwa turi kugwa hatire mahitia mangiri ngoya mwana nyinukie tondu ona ni ndianyita tikuga ona ni ndahitukaga wega mwana ucio gutuke na riria matwitire kiria mucemanio ri ni ndamerire ni ndigũcaina tondu mwana ucio agwa ri ngumutwara kuonanio na ni ndianyitaga wega na ni tucianairwo nangi mekaga wega nginya kwina arimu kwina nginya madagitari tutihanaine na tikuga ati ni ngwaga no muthi wira uria ndutaga ndigwaga ona riu arikia gwa ri guka kumuonia wira uria ndutaga.
Uhoro uyu ucungiririe munene wa githomo sub county ya Kirinyaga ya gatagati Kennedy Machora gwikinya thukuru-ini uyu na guthikiriria mateta mao kuria augite gutire watho witikiritie mwana gucokerithio kirathi kana kuingatwo ni kwaga gukinya marks iria ciagiriire. Hakuna ruhusa na hakuna permission ya kuambia mtoto arudie darasa. It is not there. Hakuna mahali mtoto hata ukipata marks 100 class 8 unaenda form 1 na unamaliza form 4. Exactly. God bless you. So that one maneno ya kurudia does not come in. Machora eriria aciari aya gutire kundu ciana ici iguthi na nigukorwo igithomera thukuru-ini nginya irikie mathomo macio toria ministry ya githomo ikoretwo ikiendekithia. They gave us those two options, u transfer mtoto ama repeat. Na some of us don't want our children to repeat. Gharama iko juu sana, ukiangalia maisha iko juu, hakuna pesa. We are struggling to make our ends meet. Ndeka ciana citũ irekerie gũkũ tondũ thaa ici tũgũciruta tũcitware kũ? Tũgũcitwara kũ ciana? Na nĩ maramaigĩrĩra makauga atĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ marenda gũthiĩ day school atĩ mekage igeranio na kĩrĩa na thimũ. Gũtirĩ niona ndĩ ndai wakwa kwanza ndendete ndĩ. Koguo makĩmaigĩra ona nĩguo ndĩrera principal rĩ wakwa ndendete ndĩ ona hanini. Na riboti iyo ya Kirinyaga niyo tukwamba kuhumuka nayo ndugathi haraya nitugucokereria na mangĩ maingĩ. Signs of third times are getting clearer. And this mountain is getting nearer. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tari keice ki uria ndireka na mu tigana inani niki Mwenda munjira kuwa thiku na taitu. Riu ri ni tumubuate tukarore tumubuate Muthe ko ne guku ndio cio ne woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona ko turendia 350 na deposit no igana na igana rimwe ici ndio kayo mweke ukaria kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugi rwa thitima na kwina mai aya ni giko ini guko kwa ndagima gutire bulo tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gweka yani Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete gĩkamũheani Ngai akũrathime. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Nakuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo.
not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Adui zangu hawanipati ngo, maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio, adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Cibũ wa itũra rĩa Kasanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya Rũgongo Thomas Chesang nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 40 thutha wake kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyita kĩa hinya kairĩtu kamwe ga kĩrathi kĩa 7 kuma itũra rĩu rĩa Kasaka. Kũringana na mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kabalnet Caroline Atea, cibũ ũyũ atabandirie gĩko kĩu makĩria ma rita rĩmwe gatagatĩ ka mweri wa kerĩ na mweri wa kanana mwaka wa 2021. Igoti-inĩ inene rĩa Kabalnet kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo cibũ wa itũra rĩa Kasaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya Rũgongo Thomas Chesang wa ũkũrũ wa mĩaka 47 arakinyirio gĩthitangwo na ihĩtia rĩa kũhũthĩra gĩturwa gĩake na njĩra njũru na kũnyita kĩa hinya kairĩtu ga kĩrathi kĩa 7. Section 8.3 provides that a person who commits an offense of defilement with a child between the age of 12 and 15 years is liable upon conviction to imprisonment for a term of not less than 20 years. Taking into account the issue of gravity of the offense herein is a felony. The minimum sentence is 20 years, and given the nature and circumstances of the offense, I find that an uncustodial sentence will be unsuitable. Kurerikana mũndũrũme ũyũ atabandirie gĩko gĩkĩ makĩria ma rita rĩmwe kuona ambĩrĩrie kũnyita kĩa hinya kairĩtu kau kwambĩrĩria mweri wa kerĩ mwaka wa 2021 nginyagia mweri wa kanana, ũndũ ũrĩa ũrerikana wacũngĩrĩirie kairĩtu kau kohenda na oho karware mũrimũ wa meciria. He was the assistant chief of the area where the victim resided. He was a person in authority. The victim is a minor, is a child, is considered a person belonging to the vulnerable group. She also suffered serious psychological effects from the ordeal that she has had to be placed in witness protection and undergo counseling. Kumana na ihĩtia rĩrĩ, mũcirithania wa igoti inene rĩa Kabalnet Caroline Atea nĩ agathĩkĩire cibũ ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 47 kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 40. The offense herein provides for a minimum sentence of 20 years. Given the circumstances and issues discussed as above, it is only just that the court hands down a deterrent sentence. The accused is therefore sentenced to serve 40 years in jail, right of appeal 14 days. Kũringana na mũcirithania Atea, kĩoho gĩa cibũ ũyũ kĩagĩrĩire gũtuĩka kĩonereria kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo na rĩciria rĩa waganu ta wa cibũ ũyũ wa kũnyita mwana kĩa hinya amu gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Tũgĩoka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ikinyĩtie mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo mũtigaire George Magoha nĩguo gũcakaya na famĩlĩ yake. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mwena ũcio nĩguo tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake thutha wa kwaranĩria na famĩlĩ ya Magoha. And all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day, and that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Again, the family requested that we give some financial support, which we have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, our Department of Special Program will also provide food for the family and the mourners. And in addition, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gem, so that as we proceed to prepare for the burial, all the homes surrounding the funeral home, the home that is bereaved, they are also comfortable because there is food. And we have also agreed that if there is any other issue, we'll be available to help. We have
dedicated 3 senior government officials to work with the family. That is CS Owalo, PS Raymond Mono, Daktari, and the Chief of Staff in my office, George McCoy. And we have done that deliberately because they are also your sons, so that you can also be able mkoroge maneno yenu kinyumbani. Because some of the things, you so that you are comfortable because they understand you and your rituals and traditions. Some of us may be a bit lost. So we have given you those 3 sons, and we will look for a daughter to add so that we do gender balance. We will look for a daughter, and they'll tell us which one. So you are okay, and with those 3 people, there should be no problem. If there is anything else the president needs to do, the government needs to do, we are ready, we are available. So once more, we want to say elections are over. This is the time to work. And President and I do not care where you voted. Nobody should be left behind. We will develop this country for everybody. That is why we spent 3 days in Homa Bay and Siaya and Kisumu. And we are planning to come to Migori. Hata mkisema hamutabui sisi tutakuja tu. Because we have to come. Lazima tukuje. We'll still come. You know, because now, kwa ukisema utabui sisi, lazima tuendelee na kazi, si ndio? That's why we are here as a government. So if you said you do not recognize us, then how would you ask for help from government? You know, some of these things don't make sense. And we are saying, we are the government for now. Let us work. Let everybody accept and move on. Unajua maisha inakuwaga namna hiyo. Alafu tutapata nafasi pale mbele. Pale 27. Turudi pale kwa kiwanja tumenyane wananchi waamue. But for now, President Ruto is the president. And that is why he has meant here to bring support to this home. Because he is the one responsible of the government that takes care of every Kenyan. And it is in that capacity that he has acknowledged and recognized the late professor for his distinguished service to the country. So sisi tutakuwa na nyinyi. Hata tukiambiwa hatufai ni tuko hapa. And we are coming to Migori. Na tutarudi tutarudi Siaya, tutarudi Kisumu, tutarudi Homa Bay and the rest of the country. And we'll continue working. For the next 4 years and so many months, tuko hapa kwa kazi. So we want to say, for those who are coming also to support this family, we want to thank you for the time you have taken to wait for us and for coming to Kodo with the family and pray with them and keep them company. We really want to say thank you very much. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. And also the cabinet, wako hapa pia wamesema, watachanga 1.1 million waletee hii familia. So on top of the government support, na hiyo ya cabinet, we are making progress. And if there's a shortage, we are a call away, tutasaidia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tugithi na mbere na mohoro maitu, gavana wa Laikipia Joshua Irogo ni aikitie ritana kuri aigithia na andu a wendi mwega niguo kunyitanira na thirikari yake kugacirithia motungata matiganite kuri muingi wa gicigo kiu. Augite unyitaniri ucio no uguteithiriria gukuria matura matiganite. Aritie hindi ya kuhingurwo kwa wodi njeru ya arume thibitari-ini wa Rumuruti iria ikinyanirio ni ngwataniro ya aruti a wira kuma kambuni ya mahua ya Mwanzi Flowers itemini ria kunyihia muhatikano wa arwaru. Ukinyaniria wa motungata ma ugima wa mwiri nikuo gavana wa Laikipia Joshua Irogo erekeirie maitho make na njira nene akioria nyiti itemi na aigithia miena itiganite kunyitanira na thirikari yake gukinyaniria motungata macio. Mwena-ini wa health andu a Laikipia no nyende kuga health nio agenda itu ya mbere. Our top priority ni health, na nikio twikirite budget ya health mwaka wa supplementary twikirite 1 billion ya guthie mwena-ini wa health, na no committed my 30% of the governor's time committed to guthie mwena-ini wa health, na nikio maundu maingi mahinda maria maingi muona ndi thibitari-ini. Ni agathiririe aruti a wira kuma kambuni ya mahua ya Mwanzi Flower Farm kuma Rumuruti ni wirutiri wao wa gwaka wodi njeru ya arume thibitari-ini wa Rumuruti. Twiguku muthenya wa umuthi
tukihingura ward ya men ya arume na sponsored na dumetagwo Mwansi Farm Flower Farm ile koretwo oha hakuhi na Rumuruti na niko itukira gikundi kia the workers aria mandikitwo ku mako mai na kindu gitagwo Mwansi Self Help Group sponsored ni the farm itself. Neno ni gesi mwe njega muno haria tuonete corporate institutions give back to the community na kuone tukwenda ku encourage ginya angi aria matakinyite gwika maundu ta macio moka mateithiririe. We talk more about what projects we can do for the social welfare side. When it comes to social welfare, we talk about schools, we talk about hospitals, we talk about any community project which benefit the whole people. Rumuruti inajulikana kwamba ni level 4 hospital, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa na msongamano kubwa sana ya mambo na inpatient ama wale wagonjwa wa kulazwa. Tulikuwa tunashare only one facility, both male, female na hata pediatric, lakini kwa sababu ya wafadhili wetu ambao ni Mwansi Flower Farms wanaitwa Shalima Flowers wameweza kujitokeza peupe na wametuteweza kututengenezea wadi ya wanaume. Orete anyitite miagina aigithia kuhimbiria ritana ria kunyitania na thirikari niguo kugacirithia motungata ta maya. Oho augite kuri na mubango wa guthathaura arwaru thibitari-ini ucio niguo kunyihia muhatikano wa arwaru. Wendi witu ni ati tutikenda kuona ringi andu a Laikipia, andu a Kenya magithija ya bururi wa Kenya guthigucaria treatment nanja kiria turenda gwika na nokyo tugukorwo tukiaraniria na ndagitari aria kuthia andu aitu mathia mathibitari macio mathia na kuja handu andu aitu magathia thibitari na kuja tukagira mandagitari macio moka magathondekera andu aitu particularly for the non communicable disease. Giribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Ngwatanĩro ya atumia ya maendeleo ya wanawake nĩ yũrĩtie President William Ruto kũgĩa na mĩario na atongoria othe nĩguo gwetha thayũ wa bũrũri na kũnina njũkanĩrĩro cia mĩario. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atumia aya nĩmokĩrĩire wendia na ũnyui wa njohi ngananie iria ithũkĩtie mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Boni wa Thuku ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atumia nĩ magĩte na kanya ga kwĩitũrũra maũndũ megiĩ atumia na bũrũri. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Rehab Mwikali, atumia nĩ mambĩte gũikia rĩtana rĩao kwĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtabania mĩario ya ũiguano na atongoria othe nĩguo gwĩthemana na njĩkanĩro ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari. We are also asking our leaders to help us not to avoid now some things we are hearing utterances. It is wamama mnakubaliana na mimi? Yes. Campaign is behind us. Some language tafadhali tunawaomba na tunawaheshimu completely, tuachane naye. Haitatusaidia because there is no point of walking one step forward and you go 10 steps backwards. That is what we seem to be doing now. Mwikali nĩ ongereire atĩ maendeleo ya wanawake nĩ maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩguo kũhingia ciĩranĩro iria ereire ya Kenya. Tunaunga serikali for the last 70 years for all the presidents who have been in power, including now the current president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Our women, as you've heard, are the grassroots. We need security. We cannot afford to go against the government as women. We also have development plans we've done with the government. Maendeleo is like a quasi-government agency. So there are many things to do together. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũrũa na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩthũkĩtie mĩtũrĩre na namba nene ya mbeũ njĩthĩ na athuri, makiuga atĩ makinya ma naihenya nĩ marabatarania gũtacũkio nĩguo kũmĩnina kaimana. Thirikari itũ ĩtongoretio nĩ Samoei Ruto hamwe na deputy wake Rigathi wa Gachagua no mahote kurora andu aria marahura ciana citu biashara ni tondu ni andu mena mbeca marathondeka njohi icio njuru nigetha inyuo ni ciana nigetha ikue. Riu ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie thirikari kũmĩkuruhania mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte matũũra-inĩ kwa mũhiano ũheani wa irio kũrĩ icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Omba serikali yetu saidi rais yetu Ruto, sisi tunajua yeye asaidie sisi raia. Watu wamehangaika, watu karibu na kusha. Sisi tunataka viongozi wote wasimame pamoja,
Waite viongozi yake yote asimame kwa maendeleo, asimame kwa raia, watu wasikufe na njaa. Lakini namuomba mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni William Ruto na mdogo wake Rigathi Gachagua wafikirie kuhusu maendeleo ya wanawake organization. Hii ni chama ambayo kinaweza saidia nchi hii. Hado-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiko ria kaunti-inĩ ya Kakamega, mihango ya ũkui barabara-inĩ ya kuma Rulambi gũthiĩ Sichinai kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩno kũrũgamia ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa kũratuĩka gĩkuũ gĩake kĩracũngĩrĩirwo nĩ haro ya mũthuriwe. Kũratuĩka mũthuri wa Millicent Odhiambo arokire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kakamega na aruta mwĩrĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie onjoria makiuga nĩ ũru kuona nĩ maranyitanagĩra na bamĩrĩ mihango-inĩ ya kuharĩria mathiko, ĩndĩ mũthuri wa Millicent araga kũmakuruhania ndagĩka-inĩ cia mũthia. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũthuri wa Millicent Michael Odhiambo augĩte arekaga ũguo nĩguo athare mathaa ma gũthiĩ gũthika mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Jinsi ya kuleta mfanyabiashara wetu, hata licha hatujajua nini ilifanyika akufe, tumekubali ameenda na tumekubali kusimama na yeye mpaka siku ya kulaswa kwake. Tumeshtuliwa asubuhi, mimi ninapokaa karibu na barabara naona gari inapita inalia, nikasema hiyo ni gari tu inapita. Kumbe ni dada yetu Nyakisuma ameletwa, imagine, na bwana yake peke yake kwa gari. Nina kitu yenye nazidi kuuma kabisa. Bwana yake anaenda peke yake mochari kuleta mwili. Sisi marafiki tuko, tumechanga, tumeomboleza pamoja. Hiyo inafanyika wapi? For heaven's sake, hiyo inafanyika wapi? Najua watu wanaficha kifo cha Nyakisuma, lakini wale tuliona Nyakisuma akiwa pale Lumino, hii shingo ilikuwa imelemea hivi. Alikuwa na ngumi hapa kwa uso. Hiyo inamaanisha ninatujia kwako kitu yoyote. Shingo ilikuwa imelemea na alikuwa na ngumi hapa. Na mama amekuwa mama mvumilivu. Mama mwenye anafanya jua kali zake, mama mwenye anang'ang'ania watoto wake. Ukiuliza Nyakisuma usipumzika, anasemanga tu mtoto wangu obashi. Naona nitoke akuja shinda hapa asubuhi, hata akikaa na hao wenzao mpaka saa 6 ili niondoke mapema, ama saa 4 niondoke mapema, afike nyumbani mapema, si kukwara kwa barabara, kwa sababu barabara sasa iko na mambo mingi. Ili tuende na mwili pole pole na ifike salama. That's why niliamua kutoa bibi yangu mapema. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, uwezi tumia family planning, na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest, after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto, nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, "Kai, huyo mtoto wake ni kama amekufa." Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa, hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin